wandike Jaza account name, wandike Jaza na utume ciringi 100 tu, na ni ugukorwo ukihotanira ciringi 20,000 ndagika itari kuraihu tukorwo tukienderera muhotani witu wa mbere wa ciringi 20,000. Haya, tukirikia na uhoro wigie The Star maundu maria ikireire uritu ni uhoro wigie kamwana ke haha na karia gakoretwo kena thina wa mbaru na kamwana ka miaka 14 no riu ni gakoretwo kerutanirie muno makiria kioneki giako ni gukorwo aituika ndagitari wa maitho thengi ya gukorwo kari na morito ma muciarire. Na haha ni tukinyaga tugakiuga mundu ndakenyarare ringi ni tugukorwo tukionio kamwana gaka na uria ringi morito maria gakoretwo gakigerera no ko kena kioneki na gatikwite ngoro guka ni uhoro wigie gukinyaniria kioneki giako. No mbere nene twabe tumurike muhotani witu wa mbere wa ciringi 20,000. Susan, kwerwa tia rucini rwa umuthi? Ready sauti. Susan. Wi mwega? Kwega. Wi mwena uriku hihi na ni atia wikaga? Niko Nakuru. Nakuru? Urutaga wira uriku? Ni igwaga unasikia lugha yangu ya mama? Nasikia lakini kuongea ni ngumu. Basi ongea yenye utaweza, hakuna shida. Unafanya kazi gani huko Nakuru? Hello? Nauza nguo. Toka kwa TV, wacha kujisikiza. Sawa, nauza nguo. Huwa nauza nguo. Unauzia nguo wapi? Uko soko Mtumba tu. Aha. Umefanyaje asubuhi ya leo? Niko poa. Umetuma kenye nimesema utume. Na umetuma wapi na umetuma ngapi? Nimetumia 1100. Kwa hivyo umejaribu mara 11. Nimejaribu mara 11. Aha. Ulianza kitu saa ngapi? Nilianza saa 1 sharp. Aha. Sasa wewe ndo mshindi wetu wa asubuhi ya leo. Mshindi wetu wa kwanza. Nimefurahi. Aha. Utawaambia wenye wanatazama namna gani ama wenye wanasikiza kile ambacho unasema? Nawaambia wajaribu. Ni ukweli. Hii mchezo ni ukweli. Asante. Utatumiwa hizo pesa kwa muda usiokuwa mrefu kutoka sasa. Safi? Aya, asante sana. Aya, karibu sana. Haya, kura mwena wa Naikuru ne kuo ciringi 20,000 ciamba gukorwo igegethie. Ongai mwega. We nawe no ukorwo gikiona ciaku ire-ini wa ithaa riri tukorwo tukiingira ona tugithie thiini wa kwivarita no ukorwo ukiamukira ciringi 20,000 na njira ya kuhuthira ciringi 100 tu. Na uri ogwika ni guthie thimu-ini yaku na hari ha M-Pesa pay bill utume kuri 800-8383. Pay bill utume kwa 800-8383. Account name wandike Jaza, wandika kiugo Jaza utume ciringi 100 tu, na kwa gukorwo we thiini wa ithaa riri twaingira no gukorwo ukiamukira ciringi 20,000. Ithaa riri twaingira no gukorwo ukiamukira ciringi 20,000 na nĩ thaa 2 na ndagika 8. Thaa 2 na ndagika 8 uguo ni kuga ukirio na ndagika cia gukorwo ugituma ciringi 100 ukorwo ukigwatira ciringi 20,000. Tugithie na mbere na direct itu ndametie na mahinda maingi tutakorwo tukirwo tumagare ndagika oro yothe. Ne twambe tumurike ndeto wigie onogo tutikumithathaura makiria Star irario horo wigie laptops cia Google na iria kuratuika cia korirwo ikiheanirwo wabici ya munini wa mutongoria wa bururi karatathi ka namba 7 na kuratuika micemanio ya yothe yathiaga kana yatafanairio kuria Harambee House kuria ringi utangiciana ukorwo kwina maundu ma ungumania wabici nene cia thirikari nicikoretwo nicio ciku na kuragituika kana kandrathi ino yaheanagirwo wabici ya munini wa mutongoria wa bururi ni riboti irakorirwo ikihithukio kuria igoti-ini thiini wa cira uria uragithie na mbere na kuragituika mundu uretwo Charles Musinga wa Makidu Motors aroiga mundu gwetwo Kiptoo ni umwe wa aria makorirwo makimahenereria undu umwe na madamu wiho thiini wa kandrathi ino retwo Miss Muhoro cio makorirwo magikungia kandrathi ya uheani wa laptop cia Google. Uru wigie ungumania huko bururi-ini urono gitwe gwiciria aje huthu ya kurwa na ungumania huko bururi-ini witu ni undu mwaraithi muno na ti undu muritu muno. Wa mbere
nä kå make sure å rä a må ndå othe gwätĩkania ũnyitwo nĩ ungumania immediately kwa lifestyle audit yake ũrĩa hana ũndũ wa kerĩ indo ciake ciothe ikamba ikanyitwo nĩ state ũndũ wa gatatũ tiathi kuwa igoti-inĩ atĩ indo ciake nĩ cianyitwo nĩ kwamba kũnyita indo ciothe igacokerio thirikari tono ciake agekwo uchunguzi ũrĩa kwagĩrĩire cionekania ire kana nĩo ire mbeca ikonĩ na mũingĩ wa thirikari mbeca icio ikahũrwo na riba kana ikahũrwo na interest ĩrĩa yagĩrĩko mbeca icio thĩinĩ wa bengi na indo ciake ikendio na akahũrwo kĩndũ gĩtagwo red card ati mũndũ ũcio ndangĩnyita ofici ya thirikari na mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩrwo mageti-inĩ gĩothe kĩa ũteti thĩinĩ wa kĩrĩa wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩacoke mũciĩ akahande marigũ anjie kwendia biacara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo haya thengi mũno makĩria tũcenjiani tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na ndĩrona hena mũthuri wĩ haha ndereba wa ngari cia matatũ ũretwo Samuel Asuki na arakiuga we arora wega kĩrĩkanĩro ta kĩrĩa tu kĩrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Biden aronire kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kĩhanaine na gĩake ndeto icio nĩ ũgũkĩona hau karatathi gatatũ na njĩra ndara haya tũmũrĩke ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mahenya marĩa kĩama kĩa ODM rĩu kĩ thĩinĩ wamo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩetha nginya mũndũ ũrĩa ũkarirũkia vendera mwaka wa 2022 o ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩgĩthondeka kĩama kĩu na gwetha atongoria matiganĩte nginya thĩinĩ wa matũra-inĩ matiganĩte nĩ riboti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩama kĩa ODM rĩu nĩ kĩretha mũndũ ũrĩa ũkarirũkia vendera na oho nĩ magũkorwo magĩkĩarĩra mĩtaratara thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩguo gũkorwo makĩihũria mathenya marĩa marĩ kuo ma ũtongoria gwĩciria kĩama reka ODM mega kĩndũ gĩtagwo cleaning the house completely nĩ gũthambia nyũmba biũ na nĩ kakorwo na casualty aingĩ mũno handũ makainũka nginya tũreciria nĩ Vigongo tondũ gĩkwaya aigana ona kũra mũndũ ta Senator Orengo ũcio arenda kũrũĩra gĩtĩ kĩa governor kono nginya akeherera thĩinĩ wa ũtongoria wa ODM tondũ nĩ akoretwo kahinda-inĩ kanene thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ODM kũu nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo thakame njerũ na nĩ kũhata nyũmba kuma na kũrĩa ũrĩa-inĩ marutĩte nyanja nĩguo magĩkinya hĩndĩ ĩyo wa gũthiĩ athiĩte nĩ wa gũtigara eke atigare na ngwĩciria thĩinĩ wa ODM chances also ya gũkorwo atĩ Raila nĩ agakorwo thĩinĩ wa ballot nĩ very minimum ndirona ta agakorwo ekuo no nĩ magakorwo mena special candidate ũngĩrora ũhoro ũrĩa mwecimia witũ mũnene wa bũrũri augĩte nĩ wakorwo na a compromising candidate kana wakorwo na shocker candidate Rĩu Odinga no akorwo atarire feinya nĩ ndĩrona chances tondũ mũndũ ũcio kũringana nĩ tũrĩ ciari icio hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũngĩrora ũteti-inĩ wake ũrĩa ekĩte athanĩte ona atarĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu gĩa presidency koguo no bado no athane ona atarĩ kuo koguo ndabatara gĩtĩ mũno actually no andũ nĩ mamũbataraga mũno na nĩ gĩkĩte kũmenya andũ maramũhũthĩra makamũtiganĩria atagũkinyĩria kĩoneki yake kũrĩ gwĩciria ĩno ĩgũkorwo in house cleanness na nĩ ũkũhota gwĩka atĩ kwera ĩrĩ gũthambia andũ aingĩ mũno of which nĩ ndĩrona nginya ũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo ũguo after ODM rĩu ODM ĩthambie na Jubilee ũkĩthambie icio nĩ gũkũrathiĩ na mbere haya tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily kũmenyithia no ũkorwo ũkĩamũkĩra copy ya People Daily na njĩra gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhinye star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash na watũma nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra copy ĩno ya People Daily gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi kana nĩ gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ gũkorwo agĩkĩregana na watho ũrĩa ũrakorirwo gĩkĩheo JSC wa kũrigĩrĩria kana nĩ gũkorwo akĩhĩtithio ta gavana karĩa tathi gatatũ ga People Daily kejuge mũciĩ wa Nairobi nĩ ũkoretwo mũritũ mũno na ndarĩ na rĩciria ũrĩa tũngĩka ũhoro wa mũciĩ wa Nairobi gũtirĩ mwene mũciĩ wa Nairobi mwene mũciĩ wa Nairobi nĩ mũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa president gũkũ thĩinĩ wa Nairobi hihi tũngĩka atĩ mwene president nĩ ũrĩkoragwo tarĩ we governor wa Nairobi agatuonagia ũrĩa egwatha bũrũri egwatha Nairobi tondũ erungu ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ madam ũcio ngwĩciria nĩ kĩhoto gĩa katiba tũnahĩtũkĩtio nĩ county assembly koguo na county assembly nĩ mbunge nini koguo igoti ngwĩciria itiagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩingĩrĩra ũrĩa kũhĩtũkĩtio nĩ harĩa ũguo na tondũ nĩguo andũ a Nairobi matigũgĩa na mathĩna marĩa mekuo ndagĩkĩro nĩ magĩrĩirwo kũma mũhĩtũkĩtie okorwo hena gathĩna kaumĩrire nĩ wĩra wa thirikari na kĩrĩa nĩ wĩra wa mbunge na county government gũthondeka mawatho nĩguo ũndũ toyũ umĩte ndwĩkete ndũkoneke tũndeke no andũ Nairobi no maraumia tondũ matiramenya me thĩinĩ wa NMS kana me thĩinĩ wa county government no nyende kũngĩhoteka thĩinĩ wa BBI mũtaratara wa BBI Nairobi nĩ yeherio thĩinĩ wa county level nĩ tuĩke nĩ ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩkuo tondũ mũciĩ wake thengio mũtũtigota gũthiĩ na mbere no nyende ndagĩka ĩmwe tu tũrĩkie na ũhoro wĩgiĩ Raila karatathi ga gatandatũ arakorirwo agĩtetia kana akĩmũrĩka thirikari ya Jubilee na kuga nĩ remetwo nĩ kũhingia maũndũ marĩa yeranĩire ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ meranĩire ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro itakinyanagĩra ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa makorirwo makĩranĩra ũhoro wĩgiĩ laptop iria gwatuĩkire ciana cia thukuru nĩ igũkorwo igĩkĩheo tũnyamũ twa gwĩthoma natuo na nginya rĩu atĩ arĩa maerĩirwo nĩ gwĩka mareka kĩgeranio
na gutire kionekita kiu kiragithie na mbere na agakorwo akiorota munini wa mutongoria wa bururi na njira nene na gukiuga ati maugire yo ni thirikari ya digital meherie analog hindi yo Odinga ndio makire analog no riu arakiuria riu ninge mwakire hurubaro atia na mwakigire muri andu analog thutha wa miaka iyo yothe ya wathani kai kuragithia atia ndiye woni waku ni uriko wigie mateta macio maku ma laptop horo wigie mawira milioni 1 oro mwaka na horo wigie nginya gukorwo ikuruhania munini wa mutongoria wa bururi na ungumania turekeria hau munini wa bururi mutongoria wa bururi yagirwo kwa kimenya indo icio igatuma wikinya 2022 ni gakwa ikimuguithia tondu ndaragia horo wacio ni yagirwo kwa kiamba kwaria nikigathire na mbere iguru ria undu riku ya undu ucio ciagire niki wathire atia andu au DM na okorugire oguo icio itagwo politics cia go survive mwena-ini wao tunako kwao kwina haro nene muno kawinyi mwathi na nyumuke mbeca cia laptop kana kire kwagirire no ngirora matirauga thirikari ya mutongoria wa bururi huru marauga makauga munini wa mutongoria kugo munini wa mutongoria wa bururi ena answer ni yagirwo kwa gicokia kiuria kiriko not president gucokia tondu we ni ororio thi ciathire kuna ciekirwo thiini ofici-ini yake ku ihoya yako ni kuga ati yes icio ni siasa tondu akone maigwa hena evidence ni magiro guthi igoti-ini ni magiro kinya kumucuka oko ni kumutengeria kumuria ciuria his answerable andu magikona mutongoria othe aroka kugu akoreta mutongoria wa bururi ayuka kuria aro arathi makaba kumuria kamira rutite urubaro mama murite laptop wathire atia tondu hapo icio mundu uri wa cianagwo ana miaka 10 riu ena miaka 18 kugu ketwari ati ni kwagirire atongoria makaba kurio ciurie uria meranire kamuira maheanite ndumirire yagirire undu ucio ngingeba kurikia ni kuga ati ni horo wa Wanjiku Wanjiku ni agirwo kwa kemenya ati na especially Wanjiku wa Mount Kenya ndugo turatwathana presidency na no njuge nyite baru president uria ugire president okihono mundu uria ungi kiuria Wanjiku ni agirwo kemenya atiriri kia president gitikona maundu maingi tono miaka 10 kainuka mucii na utiba twathanaga no rikane governor urikane senator urikane mubunge na urikane MCA ucio mwenake sabako hapa kwa hapa ucio nwagirwo kwa kimuria kiuria ayoka ugu mathiko na matie uthi ate mathiko makauga ate ithuĩ ni turauga mheshimiwa Uhuru wa Muigai Kenyatta guoko munyite guoko na maendeleo ti guka kwamba kanua haria na hau ni Wanjiku wa Mount Kenya araigwa ene ruo rwingi muno no ndimwire yo ni yakwa tukambiria vuguvugu ya Mount Kenya andu aria othe mathuritwo othe ni mainuke na mabeba banu ni Wanjiku ukana mathura ila wao kana kiao meda kuroma president kamera kuroma makajura kamera kuroma kemera kuroma no mahigo hau niguo bururi wako wagirite. Thank you sana nigugwita kahinda kage nigetha ciambira guteretanga na nigetha tukimenye tukire maundu maya tukarora mawonjoria tukarora maundu megie uteti tukiuria uria tungiuka nigetha tukorwo tukirunga kana tugithondeka maundu haya ndrenda tukorwo tugithie mwena uria ungi tukorwo tukinyitanira na DJ Giant 254 DJ Giant 254 na nigetha korwo riu agitutongoria guthie mwena uria ungi wa kwivarita kahinda gatakire kuraihu tugicokererie na nigetha tukorwo tukiruthia ndugathie kuraihu.